Good morning, good morning. Nekwaga muno, good morning. Negera tukiroka riboka gakogoca mwathani. Negua. Ucio ni Kevin Muchemi. Kurigata ona ngora kaigedete nyimbo cia kugoca mwathani cia worship ya thunguri. Which is also a good thing. Yes. Igaithika muno mundu gitwa Kevin Muchemi, igaithika muno mundu gitwa John Katawa Johi na timu yothe ya Inoro Rucino na kama nduke gaithike. Ndagaithika muno Njoroge Rucino rwakwa ndire na uru. Niko salama kabisa. Good. Yes, leo. Twira mwiroreri atiriri. Negua. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Tondu nitwaheo kigo kio muthi ni mundu gwitwo riri Pastor Charles wa Elohim. Aratwira atiri Pastor Charles wa Elohim. Aratuthome Isaia 40 kamuhari ga 31. Araiga atiriri aria metagirira Ngai na meruhagiria hinya ni andikite na githungu. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and they shall not be weary. And they shall walk and not fall. Amen. Na matirigoaga. Ucini mundu to Pastor Charles wa Elohim atathomera kigo gitu kana twe kigo gitu muthenya wa muthi Isaia 40 kamuhari ga 31 ati Ngai ni ari tweruhagiria hinya ithuĩ tumwihokete. Asante. Umuthi ni wa kana ni Thursday mweri 3 mweri wa 6 2021 matuko no marathie. Ndeto iria ciekirirwo urito ni ngatheti cia Daily Nation na ngatheti ya The Standard ni ndeto ciegie cira wa BBI. Negua. Ndeto ni rambikirwo muthenya wa ira na kuratuika riu cira ugathikiririo gwa thikũ 4 kwambia mweri 29 mweri wa 6 nginya mweri 2 mweri wa 7 nigetha twirwo kana ni tuguthii na mbere nayo kana tutiguthii na mbere nayo. Bicia ri urona ngatheti na Daily Nation karatathi ka mbere ni ya mawakiri aria mekorwo makihusika cira-ini uyu aria tukorwo tukiona cira wanjiriria hindi ya mweri 29. Mundu wothe ukonie cira uyu ena hinda ria ciumia 2 ria gutuma metagwate applications tugucitate na ikoyo undu wothe angikoya naguo autume kwa hinda riu ria ciumia 2 kana thikũ 14. Aya ni mawakiri acio makire kuria magotine marathite igoti ria gucokia cira riko rikoragwo kundu kumwe na gwa Supreme na thikũ icio ruko kumuicene wa mweri uyu turi wetandatũ niguo cira ucio gathikiririo na koronekire it is a battery of lawyers na turari uhoro wa riri mawakiri maria mega tuguku bururi-ini ona ngithikiria Daniel Musinga president wa igoti ria gucokia cira riko arametaga senior counsel wandu hothe raiguaga mundu tiokoria kero senior counsel ni kuga ni mawakiri makirite mena ugi muingi muno wa kiwatho ndio no turi ya Kenya no kurira tuguko tukirira no ngathiti ya nation iratwira atiriri mĩario ĩgie horo wa mĩario ĩgie president kana mĩario ya president ĩgie horo wa igoti ni ukirirwo muno president ni arerwo atiriri ni aroneka tara intimidate kana tara hahura ruhonge rwa magoti ni ngathiti ya Daily Nation yarikite hauthi ati mĩario ya president ndi ari kuria mwena wa Githumo ni onekire tero kirira ruhonge rwa igoti na ni arerwo atie kuhana tara hinyiriria kana tara hahura magoti maitu kademo ya nduthi irona thimu thi ati aroya oya thimu iramuneana gwi borithi aranyitwo na riu hingiritwo gitengera agikuruhanio na kuragwo kwa mwana uretwo Chantel Nzembi akiona thimu bara ati ni thimu arogotire arige gutwara borithi ni kithimu yo kiuria kiega riu aranyitirwo nayo riu akuria gitengera icio ni tukuhe mwiroreri ndukanawe kindu gia kurogota thi na ni kuri na ikundi igire cia thuri marenda guthahura mukura wa Nyagathanga igongona inene ribangitwo weekend ino ni tukuigwa nginya ni ya magakoma igongona ini riu na ikundi cio igire cia thuri agikuyu ni ya na no kwina maundu mere marahandika weekend ino gikuyu-ini guthahura mwena ucio wa Murang'a guthahura Murang'a county yothe na mukura wa Nyagathanga gucoke governor mugwanja agukirima-ini ni maracamania tutire tore marenda gucamania mariririe no governors mugwanja ni mareka ni maracamania magakorwo igongona-ini riu ria guthahura Murang'a ni tondu wa kwihitithio kwa speaker Muturi na mwaria warure na ngwire atiriri na netwaririe hana tukiuga na ngathiti kiuga atiriri kuhitithio guko kwa Muturi ni kwarahura andu amwe maronete atiriri ta makinyite ni marajiri kuona we ngakinya makire gutweherera umuthi tukori uhoro wa mathomo ma university idari ya thaa imwe tukorona Professor Stephen Kiama wa University ya Nairobi ni murugamiriri wa University ya Nairobi ni yego twitaga VC Vice Chancellor okay atuhe uhoro wa mathomo ma University ya Nairobi na University ya Nairobi ni thomithitie andu aingi muno na ndathomeire ku he kindu kimwe ndathomeire ku ndathomeire diploma
mathoma ya public relations koguo ndi ona no njuge ndi alumni kana almata wa University of Nairobi na ni kwega ni thukuru na niyo thukuru iria nene muno ya university kuringana na nginya miaka na niyo hendo yetagwo tene ni egugutariria nireka history kega muno na ni njega yegoka koguo arutwo aciari onawe ho ikia kiuria uri makari muheto honorary degree ya University haya na nitha rere ngiri goko tugira no horo wa mirimo ya marungo tukona ndagitari betikari uki koguo mundu ikona kiuria ogothe kigio horo wa mithina mathina ma marungo ndagitari betikari uki ne korwa yuka umuthe inoro rucine ni high profile professor na doctor kabisa sile wagani ya mundu kama ni kugehera riri professor cio kiama na tukumumenya makiria na ni jone gukona maundu mengi muno magutwira asante sana thank you very much thank you Niwega muno ni ndu wa guthina mbere wikana ndio ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnja cindania mugwanja aigoti ria gucokia cira riko nio magathikiriria cira wa gutetia guteanirio kwa mubango wa gucenjia watho kugera riboti ya BBI kwambĩrĩria tariki 29 mweri uyu nginyagia tariki 2 mweri wa mugwanja. President wa igoti ria gucokia cira riko Daniel Musinga no hanite mwerekero thutha wa igoti riri guthikiriria mendekithia ma ari othe maranyita cira kana itemi cira-ini uyu gathani wa njihia no ri no horo cio makiria. Ashirithania atatu matongoretio ni president wa igoti ria gucokia cira riko Daniel Musinga, ashirithania Roslyn Nambuye na Hana Okwengu mambĩrĩirie cikaro ici cia guthikiriria woni wa nyitite micira-ini uyu wa BBI wigie mitaratara iria ikarumirirwo hindi ya guthikiririo gwa cira uyu. Kiuria kia ihinda riria wakiri agĩrĩirwo ni kuhuthira agitariria mwena wake wa cira muigana wa mabuku ma wira wao undu umwe na kuria cira uyu ugathikiririo niguo mawatho ma COVID-19 mathingatwo ni mamwe ma maundu ma bata maria mathathauritwo. The respective submissions shall be limited to 40 pages, font 12, 1.5 spacing. Number 8, the consolidated appeals shall be heard by way of written submissions with oral highlights, limited to 2 hours for each appellant and 2 hours for each respondent. However, the court shall be at liberty to limit the time allocated to avoid repetition. Igoti rikinyanirie cira uyu ugathikiririo na thiku 4 ni acirithania mugwanja na aria mari na itanya ria gutetia itua ria igoti nene mari na thiku mugwanja cia gucokia cira riko. The appeal shall be heard on 29th and 30th of June 2021 and 1st and 2nd of July 2021 by a bench of 7 judges of the court. And lastly, the hearing shall be in open court at a venue to be arranged in compliance with the COVID-19 protocols. Ihinda-inĩ riu mucirithania Musinga augite cira uyu ni ukarumirira mitaratara yothe ya COVID-19 na mundu ari na wiathi wa kunyita itemi cira-ini uyu kugerera mitambo ya kiriu kana athie cikaro-ini cia igoti. And arrangements have been made to pitch a tent within the court premises outside the Chief Justice's gardens with the permission of the Chief Justice. So that if we agree that we are going to do this matter, in that way where there is physical appearance, there will be adequate space. Igoti rĩrĩ oho nĩ rĩrutĩte watho wa ihinda wa gwĩtĩkĩria komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩthiĩ na mbere na mawĩra mayo marĩa ĩhetwo nĩ watho tigo marĩa mekĩrĩirwo nganja nĩ igoti megiĩ gũcenjia watho. Igoti rĩrĩ nĩ rĩũrĩtie arĩa othe magakorwo makinyita itemi cira-inĩ ũyũ magacira mategũcinũrana kana kũhũthĩra ciugo ingĩ nyararithia igoti rĩrĩ. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niwega muno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President wa igoti rĩa gucokia cira riko mũcirithania Daniel Musinga nĩ ehereirie Akenya kana nĩ ehereirie Akenya wagagu wa ũhotekeku wa rũhonge rwa wathani gũkĩgamia itua rĩa igoti rĩake rĩkĩambĩrĩria cira wa kũrũgamia itanya rĩa gũcenjia
watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. Mũcirithania Musinga ugĩte atĩ ona kũrĩ ũguo gũkinyanĩria itua rĩkindĩrĩku nĩ ũndũ ũrabatara mĩena yothe ĩrĩa ĩrahutania na cira ũyũ matie igoti na matie gũtenderia cira ũyũ kĩng'ang'a-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro. Ũhoro tũraheo nĩ mũrikito mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Mĩario ya President Uhuru Kenyatta agĩtongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Kisumu ya kwambithia rũhonge rwa igoti, akiuga rũkoretwo rũgĩtua matua rũtegũthukia ũritũ wamo na hathara ĩrĩa mangĩrehera bũrũri ĩtuĩkĩte kĩũria kĩnene kĩa wĩyathi wa acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko, makĩambĩrĩria cira wa kũrũgamia itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. I seek directions on remarks made by a party to these proceedings using the high office of a state officer and in a manner, my lord, that will throw whatever we are about to do before you into disrepute and would undermine the public confidence in this court to deal fairly with the matters before it. Let us respect one another. Let us be balanced in our comments. Let us realize that we have an important judicial process that must be handled in a very sober manner. Agĩtarĩria kwaga kũiganĩra gwake na itua rĩa igoti rĩnene rĩrĩa rĩateanĩirie mũbango wa gũcenjia watho, President araugire atĩ rĩmwe matua ma igoti nĩ maragarara woni wa Akenya arĩa aingĩ, na ta mũtongoria ũthurĩtwo kũmagitĩra arabatarwo rĩmwe gũthura nĩkĩĩ gĩa bata gatagatĩ ka gwathĩkĩra matua ma igoti na gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ. For every decision they make, the spirit of the law will lead them to the consequences of their choices. The judiciary should be guided by the spirit of the law, and political stabilization will be easily achieved. A robust legislature, a performing executive, an independent judiciary, and other independent institutions, so that we can all celebrate the firm foundation of the rule of law, not the rule of men. Kuma igoti rĩteanĩria ũhotani wake wa mwaka wa 2017, thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo na mũrurumo wa kwaga gwathĩkĩra matua ma igoti marĩa nĩ hamwe na kũrega gũcokia ũramati wa Nairobi rungu rwa thirikari ya kaunti kuma kũrĩ NMS, kũrega gũcokia rũhonge rwa ũthĩnji wa nyama kũrĩ ministry ya ũrĩmi kuma kũrĩ mbirarũ, kũrega kwĩhĩtithia acirithania 21 gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ. Marakara ma President kũrĩ rũhonge rwa igoti aramatemanirie mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũgĩthũrimwo nĩ commission ya motungata ma igoti, augire atĩ kĩbarũa kĩrĩa kũhĩmbĩria na ngoro ĩmwe nĩ gĩa kũgitĩra wĩyathi wa rũhonge rũrũ. Agĩthũrima ũheani wa motungata igoti-inĩ rĩa Kisumu ndatumũkĩte ũndũ wĩgiĩ gũtetera wĩyathi wa igoti, ĩndĩ mũcirithania Musinga orĩtie rĩothe marahutania na cira wa BBI na marĩtĩkĩrie rĩrute wĩra warĩo. Please allow the court to make a fair, properly informed decision without unnecessary attacks, comments by all concerned. Maitho mothe rĩu mahandĩtwo kũrĩ itua rĩrĩa rĩkauma igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, o ũrĩa rĩgathiĩ monekana ciugo cia President Uhuru Kenyatta nĩ cigakorwo cirĩtemeire mwerekera, no mbere ĩyo President wa igoti rĩa gũcokia cira riko Daniel Musinga anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩhoto kĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ othe ĩkwambĩrĩria andũ matĩa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Nwega muno waweru wa Nyambura uteti wa ngayukano gitaru-ini kia gatagati ga bururi ugite kana uigite ngwataniro ya gicigo giki hatikaini gute uritu wakio riu ni kuri na riendekithia ria guthimida weru urumwe wa icigo ici na ihenya ta uria kwahotekeka atongore makiuga ati ni kuranunga ugwati kugituika ati nyumba ino ndigucokanirio mbere ya githurano kia mwaka twerekeire uhoro turahio ni Mwaki mohoro gutwo Julius Karithi wa munene urumwe uria ukoretwo uri ngo ya gicigo kiriigweta ari kwari na mwari umwe ya gatagati wa bururi matuko matathiyangite wonekete kwenyonyo ni maundu ngurani maria okahora maramunya ithukiire ituire nyitirire urumwe uyu njatukano cia utongoria mwiyendo na nyamukano cia uteti igikuithio mehia mamakũmbĩ maria menyenyete meri ya urumwe wa ngema hindi aturarondana ni ndwa William Ruto tukahurana ha tukarondana ni ndwa Raila wa Odinga mario haria maturorete nyumba yahetwo gitio nyumba yake ngetaga ikinyete handu riu tukagirwo gitio kuma irema-ini cia Ntũnyĩrĩ Meru nginyagia ihinga-ini cia mũtitũ wa Aberdare mwari wa urumwe wa gĩtarũ gĩkĩ ũkoretwo ũrĩ rũgano rũrĩa rũragacama ũrĩa kũratukana gũgakĩa na ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ithũĩro rĩraria nĩ ngũrani na matua ma irathĩro rĩakĩo o mwena ũkĩhũrĩra thũgũrĩ yaguo ya ũteti. Watu wanakutana Nairobi kupanga vile mambo itakuwa baada ya uhuru kustaafu. So there's something to worry about. And I think that is why Njuricheke came and asked, kwa nini nyinyi mko wapi? Gavana wa Meru Kiraitu Murungi augite kio giake uteti-ini egukirongoreria hari gutigirira ati kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu ni ciakora na mweke wa kwihurira thuguri ya uteti indi mutongoria wa kiama gia TSP Mwaki Kĩũnjũrĩ arauga nyamukano ta ici cia uteti ni cio ciguthukia maundu. They say once bitten twice shy. And they say what you call experience is a total number of mistakes that one makes in their life. Na ndio wa mitugo ino itu miurure ati ithu ara rukinyete omothe ni gukirira ukirire Justin Muturi ukirire Kuria ukirire Mwaki wa Kĩũnjũrĩ ukirire Martha Karua tugokanirira ithuothe na rutiramenya ni turerorerwo. Kĩũnjũrĩ arauga ni hari na bata munene wa gwiciria keri na guthugunda njira cia naihenya cia kuhonia kironda giki gutanatuka rĩrĩa atongoria matiganĩte a kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu makoretwo makiuga ati kaingĩ maturanagĩrwo na kaunti cia Gĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũritũ wa othererio na hau kaingĩ mationaga ũguni wa ngwatanĩro ĩno. Twagĩrĩirwo nĩ kũiguithania ta Mount Kenya ati gũtirĩ ũndũ ona ũngĩũka thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte kuma rĩrĩa twarũagĩraga wĩyathi wa Kenya twikindu kimwe tutiari mu Meru, Mwembu, mu Kirinyaga na mu Murang'a kana mu Nyeri twari kindu giki kimwe gema. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩerĩga kuga nĩ ekũriũkia kĩama kĩa APK kĩrĩa gĩkũhũthĩrwo harĩ gũthimida ũrũmwe wa kaunti cia irathĩro rĩa kĩrĩma mbere ya mĩario ya kũnyitana na kaunti iria ingĩ cithondekete bũrũri wa ngema. Rũrĩrĩ nĩ rũkũhuka twaga kũiguana tũgũcoka harĩa twatũrĩtwo nĩ Moi mĩaka 24 tũragia nũrĩ njatume. Njatukano ici kũringana na atongoria a TSP ciaegũkana tiga gĩcigo kĩrĩ ngumo moko matheri na gũgĩtua njara rũhĩgu kana kũgayana keki ya ũtongoria. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩhoceirie harĩ ngwatanĩro ya atongoria a gĩcigo gĩkĩ ĩrĩa ĩrĩkinyanĩra o rĩrĩa kũrĩ thengio ndereti ya ũteti wa ithũĩro na irathĩro rĩa gĩcigo gĩkĩ ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩte ngwatanĩro ya ngema. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Julius Karithi wa munene. Na nwega muno Julius Karithi wa munene tugicokeria ntukuyuria kana urumwe uria uronekia kure mwena wa Gĩthumo kana no utwarwo thiini wa kirima thutha kahinda gatari kura tabatuikirie. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ateti a gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ kũringithania mararingithania gĩthomo kĩa thayũ no kiranĩrĩria kĩrĩa o mũteti arathomire hĩndĩ ya mambura ma Madaraka. Ateti a ikĩro ngũrani maranyitirwo ũgeni nĩ mũingĩ wa Gĩthumo na ndũrarĩ na ũru na mũtongoria ona ũmwe ona arĩa manyitanagĩra kana manyitagĩra kana matanyitanagira na mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ariwe muteti mũtongoria munene wa gĩcigo kĩa Nyanza. Ũrũmwe ta ũyũ hihi no ũkobio na ũtwarwo gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma. Ni kuma rũcinĩ rĩrĩa ateti maranjirie kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Gĩthumo hĩndĩ ya mambura ma Madaraka no rĩo mũingĩ wa Gĩthumo ũranjirie kuonania thayũ wao no kirĩrĩria.
ateti othe maraingĩrire kĩharo ũmwe kwa ũmwe na igongona rĩrathiĩ na mbere o ta ũrĩa rĩrabangĩtwo. Kũbacĩa kwagania mwe igongona-inĩ rĩrĩ gũtinathararia ũkirĩrĩria wa mũingĩ. I'd like to thank my brothers in struggle, President Raila Odinga, Prime Minister President Raila Odinga. Na ona thutha wa ateti kwanjia kuma, thutha wa president no gĩtĩri wake gũthiĩ, mũnini wa president Dagĩtarĩ William Ruto araugĩrĩrio na ngemi na ndũhiũ. Nĩ mũingĩ ũrĩ ngumo ya kũnyũrũria na kũmena ateti na atongoria arĩa matanyitaga mbaru Raila Odinga. Batũra tũrera Ngai nĩ wega, nĩ tondũ tũronie mũthenya wa ira, nĩ tũronie ũndũ wa maana na ũndũ tũgũtũganaga mwena na mwena ũyũ twĩkĩndũ kĩmwe. Harĩa tũrathiĩ ezin kũtiri atĩ kũbuata mũndũ fulani atĩ we gwitũ nĩ gũkũ so no nginya ũcangirio kwanyu. Asa gĩthumo nĩ tũrathomire gĩthomo kĩnene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩra imagine thĩinĩ wa maica makwa na mĩtũrĩre yakwa ya Kenya na gũrabuataga siasa kũrĩa Nyanza, especially Ruo Nyanza. Gũtirĩ mũndũ ũngĩra imagine mũthuri ũgwĩtwo Ruto no athi kũu, yani akenererwe nĩ andũ nginyagia ende gwita maithori nĩ wendo ũcio. Gĩko gĩkĩ gĩkĩoneka tarĩ kĩambĩrĩria kĩũgarũrũku wa ateti bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkĩrega kũhũrithanio nĩ ateti arĩa macokaga kũmatiga makĩria thĩna na kũmorĩra nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Mauti Kenya kuna thĩna na kuna thĩna nĩkĩ? Wathi Nyanza nĩ ũrũgĩrĩrio wathi mĩcemanio na woga gũgũ centro nĩ ũrũgĩrĩrio tondũ mũndũ ũcio nĩ tũma centro. Koguo tũiga kĩndũ kĩmwe tũtekuganĩrĩria bara imwe nĩ tũrarũa. Tutiagĩrĩire gũkorwo gũkĩgĩa ngahĩha tondũ twĩna tofauti ya meciria, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgakĩrora mwena ũmwe ta mũkanda. No nginyagia we wĩna idea yaku tofauti na yakwa, neyo nĩyo democracy. Ũrũmwe ta ũyũ no kiranĩrĩria nĩguo tarĩ gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma. Ateti a gĩcigo gĩkĩ magayũkanĩte maita merĩ, arĩa manyitaga mbaru President Kenyatta akieleweke na arĩa manyitaga mũnini wa President mbaru atangatanga, na mĩaho ĩno yerĩ ndionanaga maitho kwa maitho. Rĩrĩa rĩrĩo rita rĩa mbere ateti a gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩa kĩrĩma matarakoya kayũ kamwe ũteti-inĩ wao. Mount Kenya kwĩna gathĩna kamwe. Gathĩna karĩa gekuo nĩ atĩ atongoria aitũ gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya o enyewe nĩo mokĩte gũkorwo magĩtũgayũkania. Na tondũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kuo waya gũkorwo arĩ guo tũmĩte kwage mũteti ũrĩ na hinya na mayũ ma gũcokanĩrĩria mũingĩ na ateti angĩ na kũrirũkia bendera ya gĩcigo gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mount Kenya hena andũ maragia gwethera kĩndũ kĩao gĩa kũrĩa. No acio nĩ andũ anini. Mwananchi yeho nĩ gũcoka decide kĩrĩa itua rĩake. Mũingĩ wa Gĩthumo nĩ ũratemanirie gĩthomo kĩa thayũ na ũrũmwe kĩng'ang'a-inĩ, na rĩu nĩ mweke wa ateti na mũingĩ bũrũri-inĩ kũrora na gũthoma kumana na gĩthomo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Odinga tukaribishe kwa shangwe. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti yaku na nĩyo yatũtirĩhera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩnona ciahanda thaa 3. Samuel Ngoge nĩ ndakwena wĩ Kat Kinyozi geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Kennedy Kangovio naye geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Erwa Mbiokia nĩ ndakwena ũrĩa ũrauga araiga atĩ kũrĩa kũringana nake ona tũgĩthomaga mwena ũrĩa wa Gĩthumo gũkũ Mount Kenya andũ nĩ marĩ democracy ya gwĩka mũndũ ũrĩa kwendatia andũ othe gũikara handũ hamwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo independent mind. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Erwa Mbiokia. Chege wa Karanja na Wangari nĩ ndakwena mũndũ gwĩtwo Joel M Gabriel aranjĩra atũrĩa kũndũ gwĩtwo Machakos. Dennis Kireri geterire magathĩti na warahũria andũ othe aithirũ kũrĩa Kandara. Irũngũ wako gĩwe araiga atĩrĩrĩ, political maturity kana ũhoro wa kũgimara kĩsiasa nĩ ũronekire kũrĩa mwena wa Gĩthumo, na akaiga atĩ kũndũ gũkũ Nairobi nĩ ona ithio kana kũrĩa Keno na Gĩthũrai andũ nĩ mekwenda nao mathome na tumenyenete kana nĩ marathomire nĩ ũndũ wa thikũ ciũkĩte. Mugure wa Mugo wĩ kũrĩa Mount Kenya no gũthiĩ kana haya. Njenga wako ngwa Reagan nĩ ndakwona raiga atĩ gemano nginya yarie na mũgambo ũmwe ũũ nĩ kuma kũrĩ mbarĩ yake hara. Thita wa ngũire ndakwona wĩ Naivasha Karagita ona we ũrĩa ũrauga Paxson Chege wa Gunyo naye geithĩka mũno, na Chege wa Wangari wa Karanja na Wangari gĩtwa wa Munyara njĩra bahati tuko pamoja sana warahũrwo mbarĩ ya Mane muno. Haya Berry njĩra-inĩ na ndũkĩgeithĩkio kiuga nĩ fresh Thursday. Asa Thursday koragwo TBT
TBT ni kuga throwback Thursday. Haya mundu gwitwo Thuita wa Ngoi, mundu gwitwo Charity Njeri Maua na Dondo andu amuruka ondo mana mundu gwitwo Angela wa Home. Hau ri kugerera haria Facebook page ya Njoroge wa Githinji. Rekethi haria hakawa ruhutie eria tatu nigetha nake kama gwa tuthomere ciganona. Haya fura wako ria kundu gwitagwo Radiant Hospital the ndigwa no wageithio ni tumi wanyu. Haya fura wa tumi no wageithio ni tumi wanyu mwi haria Radiant Hospital the Degua. Haya mundu ngi akanjire tago mire no man arajiretereire gatheti na ageithirio andu othe akuria Subukia. Mwalimu Jago ni aranjira me midterm. Haya rucia na cia midterm na ndona tamu no yatengera na ihenya wei. Ona tutira korwo twahuruka ciana cia guthie thukuru. Haya mundu gwitwo araiga mundu wetagwo Ndungu Kanji wa Kiambu araiga muthamaki ndoikaine kwao Githumo andu mahurirwo ni tear gas na ni matiganire na guikia mahiga. Haya mundu ngi akanjira etagwo nie dikona thimu ya thi Joe ni ndamaka oni mundu gwitwo Maina wa Marira wi kuria famu mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dailies geithika ucoke wathi hari kino ugeithirie Stefana na ugeithirie Frambo gaithika muno na ndirakena to ndiramenyire uria wikaga ona gutuika murachika muri tandora mendagirio cia ngukuni murahinyiririka muno Frambo ugeithike muno we haikino ni gucaria uria mungitiga kuhinyiririka na tugerie kwariria thirikari maundu ma ndora mendagia irio cia mahiu ni undu wa mathina maria makirikuo maguta mongererwo Kamau muthiri ucio etwo Frambo akoragwo kuria kuri witagwo Ikino ni aria mendagia irio cia tusui na tusui riu aranjirie gacui karia mangire ndie igana riu aratirendeka ni undu wa maguta kuongererwo. Haya muturire wina goro muno niguo thome ciganona. Yes. Charles Gakune atugeithia rucine. Very good. Turatugea na muthenya mwega turai nake guku muthenya wa ira. Ismail Wanjohi arauga assalamu alaikum. Alaikum salam. Asante sana Ismail Wanjohi kutoka Kirinyaga. Yes. Mundu wetagwo Mwalimu Karaja wa haria Refai hamjambo. Mundu ucio ngedona neho sana wa Kutus arauga President Uhuru agenda na wahote gucokaniriria andu a Mount Kenya. Haya he mundu retwa Caroline wa Geshikuma Laikipia arauga ati haya nendiganirwo kumwira ritwa riakwa niwe kaganire yakinya ni Caroline wa Geshikuma Laikipia no yo ngedekire haha ndu ngimeje kugete ati kana ndungi ota kumekinyira. Haya hena ungi haha ngwende no mithome ari we ino yajeti na good morning. Haya tara message yajeti na good morning. Haya arajira ati na ndaraiga ritwa riake. Good morning. Imagine I dreamt that you had invited me on your show, then Kamau gave us some money. It was not just me. Then he told us to count. I started to count 500, 200, 200. I was so excited I woke up. Sasa hata sikujua ni ngapi. Na ndanatera ngidaritwa riake. Ndaraugaritwa. Ati ararotire okete guku. Ngamwita agacoka akagoku uri ukajia kumuhebia. Kama ni uri tonga makiria. Kama ni mahoya mega. Idore. Gatheti ici muthenya umwe ciri andika billionaire Kamau Kangethe, self-made billionaire. Let me tell you something. What you utanatuika kindu mundu bago giikara na njira ya kiroto kana kioneki. Taruga korwo kiuga atiri ni nyenda ukagia kina nyenda gugaka ni nyenda gugathoma ni nyenda gwekona. Abe wikari undu ucio utari ura wikara physically ri. Meciria makureke manjie guthie kuona wanjie kuma line. Tondu kama guti kindu githoni ta kuheo murao munene na hakiri nini. Ta kuheo tonga na hakiri nini. Utonga ugutongoria handu ha hakiri. No gikorwo cithi gitwarana utonga na hakiri kana na maundu mothe ohetwo ni Ngai mundu akoragwo ekuraihu muno. Hefu kuthomaga ria andikitwo ni Napoleon Hill retagwo Think and Grow Rich. He andugaga atiriri whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Very good. Thank you very much Kamau. Thank you. I think ndigiongerera hau. Twacokereria na whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Thank you very much. Asante sana. Twagicokeria ni gatheti cia ya Standard ondo na gatheti ya Daily Nation na nikiugo gwa kigo demo kwa demo hatari kuongerera kana kuruta tiga gutenderia na kunokoreria koja cio muthu. Aya, good. Tuingira gatheti. Unajua hena ndo ngira tuthie gatheti ni direct. The Battle Royale. The Standard. Battle Royale ri. Nita haro kana nita ngucanio kana nditimurano. Igukorwo kioneka kuri igoti-ini ria gucokia cira riko. Tungithi page 4. Page 6. Page 6, okay. Page 6 niho ugukora jaji munene wa kana jaji agucirithia macira riko matongoretio ni Daniel Musinga, Roslyn Nambuye na Hana Okwengu.
page 6 niho turi muthenya ira ne mararegire ihoya riraikitio ni umwe wale mena mecira-ini uyu to censor President Kenyatta over his remarks during Madaraka Day celebrations on Tuesday, castigating the judiciary. Ni mararegire kwikatiriri konegenia kana gucokeria president guthomera president nindu amiario rega kwaria iguri hende ya Madaraka ira yonekire tera hinyiriria na iratindikiriria no jaji ogwetwo Musinga niwe munene wa igoti riri ni araugire we don't want to say much on the issue but let us be civil, respect one another na to realize ate we have a judicial duty that must be handled in a sober manner. No ginya tuitua riri kana twambe tuthikiririe miena yothe tegutinda tugiciria maundu maingi tutigirire ati andu aria marehe cira igoti-ini riri ni meguthikirio na itua rikindiriku na rikinyaniru na akoiga rekei igoti rigatue itua ritekuingirirwo ni mundu ndona ati cira ukanjiriria guthikiririo mweri 29 mweri uturi wa gatandatu nginya mweri 2 icio ni thiko inya thiko nya cia guthikiriria cira na omwe na ri wina thiko 14 wa gwika atia wa gutwara gita application gutuma indo ciuria madira mare mareka tondu tari ha hena IBC eho haha tikire na andu a BBI ona reke nguhuthirie na Katiba Institute ona reke nguhuthirie marekire atiriri andu aria mathitangite cira ri thitio petitioners aria matwarite cira mena thiko ciao na matwarite macira ri maratukanirio othe IBC president Uhuru Kenyatta mundu othe rari muthite na mundu othe gwekirwo declaration haya aria nao marenda gucokia aria nao marenda gwitetera ati uria twatwirirwo kure no twende guthina mbere ri ona omena itua ria gucokia riko na othe ri magacoka maheo thiko 14 cia mundu kuga mwena wake ri macoke hinde ya cira ri omwe na mathaa meri o mundu wangiucira wake riu turakiroha atiriri thaici andu aria twagirwo kori tukirora ni ateti tondu BBI angikona iguka ri igugitwarithio na mbere kiuteti kana tiguo ngithiti kambeni na kicio thigagikwo tugakiroha haha uhoro wigie kuongerwa kwa matura 70 ongerora paragraph ya mwisho matura 70 ma bunge na kuongerwa kwa kigina gia guthi kwe county kuma 15% nginya 35% ni mamwe ma maundu maria maratuma cira uyu uhiuhio kana twarwo na ihenya nigetha kuoneke kana no twike referendum mbere ya ithurano cia 2022 korerirwo atiriri andu aya maratwara cira igoti ni marendaga atiriri mutatara wa gucenjia watho wa BBI uthiage na mbere o cira ugithikagiririo jaji ani maraigire ihi tondu yari declaration iri tutigukiria hau BBI ya berugame kiria giguthi na mbere ri IBC ni raheirwo kindu gitawo stay order ithi na mbere na riri na gwika maundu mayo statutory IBC no ithie na mbere na kuithia kura na ithi na mbere na wira wayo wira uria yagiria gukorwo ikiruta no handu ha referendum ndikahutie haya tuthi page 4 na page 4 turerwo riu kuria gitwe kiri kia murimu uyu wa coronavirus niguo kuria coronavirus iri iregaire riri iregaire Githumo Githii na Kericho umenye ririkana one of the reason irataririo ni atiriri Kamau ni ati hindino kurahingitwo county ithano na turari horo wa Kiambu Nairobi Machakos ni hari Kajiado yari Kajiado ciari ithano na Nakuru Nairobi Machakos Kiambu and Kajiado hiria ciahingirwo ri murimu no wathiathire thi hanini no kuria gutiahingirwo andu metikagirio gwika uria othe mekwenda riu murimu ni uthiete iguru tondu rugongo ru wa gweta ri kuringana na murugamiriri wa ugima wa mwiri Dr. Patrick Amoth ni ati murimu ni wongererekaga o thutha meri 3 ri ugakinya peak na riu twi hau meri 3 ukambata kundu guku twagweta Kericho Githii na Githumo ri ni maregire maski ni maregire kuraihaniriria ni maregire gwithambaga moko na jajo matirira makinyira wega taru positivity rate kana gikiro gia gutamba kwa murimu ni 24% ukiringithania na national positivity rate ya 4.6 yani taru nitakuga atiriri thini wa andu kana andu aria mathimetwo ri ungimatua 100% ri andu atatu ni arwaru haya no guko Nairobi woka ri ona gatira kinya mundu umwe na ni wakeigwa itumi iria ciatuma ki murimu ucio wongerereke koguo ni twitheme miene yo Githumo Kisii na Kericho murimu ni kuoregeire hau mwena-ini ri ni ndeto cia MCA wa Kambathi Dr. Peter Bae kana ngifie form for rivers na ni okire na akiuga o na kumbe muthuri ucio ni aragia matondu maundu manda makora ngatheti-ini
kurari no horo munene muno kuria kwao kambathi thufukia wakuyo kwa arutwo mathie university niguo uyu urona haha ri etagwo Agnes Masewa Home uno rugamirire riri ruhonge ruria rwakuoya andu kuingira colleges na universities arauga na arauga atiriri arutwo aria maragire C+ guthi na iguru ri githitio mabatie kuingira university space kuriona kiria mieke mieke ni mingi riu manya university imwe kwa guthomithia andu tondu ariri Kamau gwatukire mundu ndangĩingĩra university atakinyitie C+ riu andu aria mieke iria ikoragwo kwa university ni mingi gukira andu aria makinyagia C+ guthi na iguru tondu ciana 45,000 cia aria mararikirie form 4 nio maikitie ihoya ria guthi university na ni arori atiriri mumire muno mwitikire guthi githomo kia university nona mundu akire KCSE kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2020 no athi university no ni ukuoywo akoywa kuma 2000 nginya 2020 no ndonire kanya ringi ukiaga bithi kana ukiaga kina miaka 10 koguo mundu hego kirea miaka 10 miaka 20 no woywo ni ukuoywo na riu ni arakiuga atiriri thirikari ikoretwe kirugamirira uhoro wa githomo na uhoro wa andu ethi na ndona ungienda kothi cingi cia diploma certificate na artisan kwina miaka 331 na bae ni muhe githomo kinene ni muhe wira munene niwe sub county education director acha Stephen Kimani sorry na kene MCA wa Kambathi mararagia mena ucio director wa githomo mwena ucio niguo na bae ni arakiugura arutwo to advantage of government sponsorship thirikari ni iratuthomithia university na TVET koguo mundu agaikare yo mucie ndo aikare uguo ugi ati nduguthoma ndukuongerera ugi tondu ni urathie no karihiro ni thirikari kwaja TVET ici ri tucio no rito ndirariwo ni mundu ungi atiriri na ndo maigwa ruthiomi ro majigwe handikero demo kabira aria ungithio kore thukuru nyingiria ciuko cia TVET andu aingi maragire ruthiomi ro ruto ni maragire guthi guthoma kothi iriko na kothi cio menya thirikari iraheana tuhu kana ona ngoti tuhu ri ni uraheo runi rwa guthoma no kiuma ku uraima wandikitwo kana we yandikite no na ndo mara for example ngithithome kothi ya miako andu amaraka manyumba marero make National Housing na kiri marathi moete mundu ta graduate wa kist wa food no wajirie no iriga gukora kamwana kanini handu gekirite gakofia ka white na kafuti ka white na niko project manager gakeja gathomeire kist na niko project manager arugamirire project ya milioni 400 na ararugamirira mafundi maturite ginya mamuthomithiria eni marika mababa wa ruanda muratarefa ile onyone uri uraruta ukona ndikaramenya ginya cuma iria ekirwo ndimwe wekirwo hai mauta macio na mundu cio akora na mbeca cia kirutura kirwa ati gwatigara thiko 10 mahinge woyani wa kuria university so mwere ciana mundu uthomete form 4 na ndari university encourage andu amathie magathome thirikari ni irarugamira no hau TVET ni gwera tutindirere muno kama TVET ya andu ni mathimo eko thicio cia moko cia thirikari taikuruka hau thikana kwenda twari uhoro cio wa kandeo yaku ya thimu ici tokwaria Daily Nation tuthie page rere page 24 page 24 yes na umuthi turari uhoro wa mathomo umuthi turari uhoro wa Shukuru University of Nairobi tuna Professor Stephen Kiama Gitahi na niwe Vice Chancellor wa Kanana University ya Nairobi ndakura page ke 24 kana 25 page 24 ri ni haha mutumia uria court to decide fate no rikana mutumia uria wako uria Ishashiri mwarimu Jenny Muthoni uria wa Ishashiri Girls Kiambu umuthi niguo aratuirwo nioe ni aratuirwo ndaratuirwo akarekio aratuirwo kuohwo kana gitua itua ria gutua yani ni ambire akimenyeka kana igoti ria ambire rikiuga atiriri you are guilty ru mothe niguo kumenya eguikara thiini miaka igana Jaji Joel Ngugi umothe niguo yake murekia acha akiugire he's guilty she's guilty igoti ria atuire you are guilty ru umothe niguo aratuirwo kuraga muthuri wake Solomon Mwaki na kiari mwarimu kama uko igwe gotire igatirire you are guilty riu no eterere itua na hakurekio ndikuona no ni arakaira igoti rikamwira ni na family yakwa maria tugereire jaji jigwira tha ndekia jaji no igwa tha njoroge no ne ikarite kiria romande ihinda iraya agakuba ria nyitiro ndari arekio na family yake maundu magithukana oro wathukanirie mucie wao muno kama ukora andu mamenya utane kodo
ukamba ukeyuria ciuria ukeyuria ciuria ni nguguneka nake tondu igoti ha ti kumutwire turamutwira igoti ni rimuonete nake na ni mundu onekete na mahitia ni igoti ria bururi igoti ni rio riagire kuga kama we muici kana nduri muici muragani kana nduri muragani tondu naigua a former school principal who was found guilty of killing ati mundu ari munene wa cukuru wonekanire na mahitia makuraga muthuriwe na ni kwaia ni tene 2016 miaka 5 no twari oguko twakoretwo nje inororo umwe riu ri mathite twamwe na mundu retwo Isaac Ng'ang'a kana Gikuyu riu matigo gitwira umuthe ni jaji Ngugi shira wa mada mada ndire itheru mada ndire itheru ni kuoho kwanja ino itago premeditated ugubanga ni kindu gubangite ti ure mundu agukora haha macomboirana iko tofauti no ya gubanga ati kama we inukaga thaa 4 kana thaa 5 ukamenya hari ageraga na uri ungimunyitukia no gatuma andu yo ndire itheru yo itagwo capital offense kai maisha mau ni mathukanire na andu ni mamenyerere ugika kaundu ati tondu muthuri ari na muhiki kuria etagwo tayari ha Joani Kiria-ini yes Kiria-ini ndumurekererie why kill na uthie njera why no njigua mundu akiuga ati ngwika kiundu uthie njera wiciria njera kwanja ngikege atiriri ciakirwa arume wathie niguo kumenya no menya ndiki hindi yo mai maraunjuguka ri hindi yo mai hindi no na mai magitheruka mai mari kari muju athie na mai marera iguru maria matheru ri nitaguo meciria maku mahanaga ndio niguo theragia bishoko na haiya guku ndiri hariku ndio niguo wajagia gwiciria kadirekiria atia tuthie mukuru wa Nyagathanga page 25 yes na kuratwika weekend ino gukorwo na maundu meri manene guku Mount Kenya niguo kwina ikudigire cia thuri ya ruriri mekorwo makihoya kuria Murang'a marikia kuhoya ni megucoka mathie gutheria mukuru wa Nyagathanga shrine rucio no horo ucio Njoroge wa Githinji ugathie na mbere oriri governors mugwanja na makorwo maika mucemanio wao oku ona mo ni makorwo igongona ene riu reke tuthi na mbere na story ni ukumaigua kuringana na ng'ania wa ng'ania ng'ania wa ng'ania ni sources ng'ania wa ng'ania unnamed sources yes mundu taragwe tori twetagwo ng'ania wao ng'ania wa ng'ania niguo turi mwita ni ng'ania wa ng'ania uri rahianire ndeto haha karoka wega ng'ania wa ng'ania uri rahiire ngathiti no horo sources ng'ania wa ng'ania uri rahiire wainaina wa ndungu na Boniface gikandi horo etagwo ng'ania wao wa ng'ania wa ng'ania rauga ati Kikuyu Council of Elders na kiama yes athuri 30 ni magatongori igongona ria gutheria mukuru wa Nyagathanga ni tondu wa kuhitithio kwa speaker Muturi kuo riri Muturi atwarwo ku ni uramuna haria bica-ini ri kuratwika ni kwagire thahu aya nio magathie ndiroi the 30 elders who will make it to the shrine tondu ti andu othe include 4 society leaders athamaki makao meriri makoragwo mekariki wa Kabue Thiong'o wa Gitau Dominic Foro wa Ng'era na mundu gwitwo Njathi wa Batia acio bako mariana atonyi umenye hege Kigoci ni mutonyi he Kimani wa Rorua marendwa igana 11 atonyi eri 2 okay ogwo heke ne akorwo na Kigoci na mundu gwitwo Kimani wa Rorua na ngehito ya atonyi na wachiro Kiboi ni mutonyi haya no dikane haha niguo akorwo na agogoni aya ni andu riri anio metagwa thijiri ngai haya gucoke o muhiriga mihiriga ni kendai o muhiriga une ane andu 10 riu abo itu ne ane andu 10 na agaciko taithio tu ne ane 10 ati o muhiriga arabu igongona rikajia tha 11 imeretana iteka 11 cia rucine yes ni maundu tamandi ndamona ru haha ni Saturday tareke guthomere kimenyithia giki utaure kimenyithia kuma gwa Kikuyu Council of Elders Kikuyu Council of Elders Association Trust in conjunction with kiama the National Cultural Association athamaki atonyi agogoni and mihiriga ya Agikuyu wishes to notify you that we shall hold a public prayer meeting on June 4, 2021 at Mobi Grounds, Murang'a Township.
no horo cio heanitwo nĩ rĩrĩ nĩ chairman wa kĩama etagwo Ndung'u wa Gaithuma na mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Kĩago ũrĩa atongoragia kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders. Secretary General wa Kikuyu Council of Elders ũgwĩtwo Peter Muga tena nĩ ahũragĩra thimũ thikũ ici ndiũ nĩkĩ Peter Muga aroiga atĩrĩrĩ na ti ũrĩa wa Equity acha he Peter Muga na he Muga wa Equity eri kwaja metao Peter Muga eri nĩ Peter Muga no wa Equity nĩ Peter Kahara Muga uyu ndona tu marade ko Peter Muga uyu ni wa kansu acha tiwe acha uyu umenya Muga nĩ eri he uyu wa Elders na he uria wa Equity we uria wa kuhuragira thimu ni uriku eri ni twaragia no matiirega kwaja wa Equity ni mwega wanjirie ku niwe wanjirie ni ukandwara gwake na ningikwira ni njititwo ni kwaja ngona thire wake wagatumbukiza bypass yanjira atega tumbukiza bypass Muga haya riu Muga uyu wa Council of Elders Secretary General aroiga mathondekete igongona ria Elders girigere ado girigere Elders ti mundu othe wa Mbugua Kanoru don't go there Elders senior elders ni ado agikondo ri elder wa Mbugua Kanoru ndakangeri ndakonwo hau ti elder ndakinyitie kiro cia elder Elders ona utangigithi ona ndingithi no thire kwirorera yes ona ni no na rure mundu aroragira wi haraihu na ndungitonya hau ni wirorere no ithio twe junior elders riu ri Governor Delito wa Mureithi twamuona wa Laikipia Francis Kimemia wa Nyandarua na Dr James Nyoro wa Kiambu ni magathie magakorwo ku kuo igongona-inĩ riu we have no doubt that Muturi jumped the gun and has no blessings from our senior most political leaders, one of the Mount Kenya West governors said. West ni ithuĩ rĩu una ithuĩ West East nĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na Embu na Meru maraiga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ andũ a West nĩ tayo rĩu tũngiuga Kiambu Murang'a Nyeri Nyandarua na Laikipia Goria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũhoro ũyũ wandĩkwo na matirandĩka host governor Mwangi wa Iria after the speaker was anointed, Murang'a Governor Mwaki wa Iria described the move as political and an abuse of the shrine. Ni guthahia kwa ruriri. Mukuru wa Nyagathanga Njoroge kuri 1928 tutiari Kenya. Nginya 1958 yari colonial police post. Kwari gwa borithi gikuyu kianyitwo nikuo giatwarwo ni muthungu yari borithi ya thigari nigetha mathima mathukiria andu riri kuria gwikwo ni moiko nikuo mwitikitie muno twarikia kurwa bara ya mau ri niguo mugikuyu acokirie mukuru wa Nyagathanga hindi ya muthungu yakoragwo police post mukuru wa Nyagathanga 1998 andu a mungiki nikuo moragira mathia makehitha kuru thirikari igikira 24 hour police guard gugituka gutiringiragwo no moragira kuo niki moragira kuo tondu wa kunyarirwo kuria manyariragwo makorira gwa ciaria mukuru wa Nyagathanga tikuo gwa ikona mu makorira kana gacoka he nyina igatithia nyina kana hari ithe ruo na aya ari moraga kuri kihumo kiao nikuo mathi ya kwehitha ni amana twarwo kuna magatu athuri mukuru wa Nyagathanga na ni ya gazeti of Jegawa Karumeri ni atuirwo controversially controversial igogona ritaiguithanirio rĩarĩ na ngarari thina nĩ rĩrĩ kutuko mundu agire gutuirwo mwaria kana mutongoria mundu athiaga kuringana na unduire wa Gikuyu mundu agituo mutongoria twaragwo Nyeri kana hi Kiambu muthuri ugwitwo Joseph Mukuna uyu ndona tande muwe ni wa kiama kuria Murang'a aroiga ati auta murore Mukuna Murang'a county kiama chair Joseph Mukuna hau Murang'a ikaikoroka wa Peter Muga ukienda haya told the Standard that the elders had earlier moved to cleanse the shrine after the coronation of Muturi met strong resistance from the local community ati araiga atiriri elders ni mageretie guthi gutheria kou no makiamba gukora uregani munene muno kuma kwi muingi wa mwena ucio wa Murang'a ogwo ne kuga ate ndi muingi ndwataukirwo maundu mau uria mekikite muingi nduramenyaga kurathia atia ro nu thutha wa kumenya ri ni megutaririo ati
kuria shiraini ri ti kwa guthi gutuanirwo magongona ta mau ni shiraini gukorwo gwa guthi guthathaia Ngai okay diwi igongona rigekwo atia no njurire iria no igongona riu ri no ricokerere maundu maria magekwo kuno macokere speaker Muturi munyi mundu ucio mutabania ndio wina thina haya riu aria matwarire mutwaru ogori no uri arirwo haya riu aria matwarire Muturi ri speaker ri ono macokero ni yundu yeni haya ona kirike maracaria ndakigwira ni maracaria thayo matire na thayo maragicaria thayo kuria aindo aya kiria legitimate ngoria captain Kong'o Muigai uri areigua etio matwarire speaker Muturi riu ri igongona tare ni mburi thinjagwo kane kwi maundu maingi muno mekagwo wa mbere no nginya guthinjwo gutire igongona ria mwiko ritari ngoima ri tindikire mburi yo na gutire igongona ritari njohi na ria gutheria ni ria gutheragio gutherio na tatha ugo ne gakeruru yes no nginya keruru gutire igongona ria mugikuyo na ririku ritari kamuratina na ti kamuratina ni muratina aya goria no tondu njohi niyo irathimaga no ndikana riu hato ni gutheria no na nginya gutheria no tiriri no gutie mburi kuya hatari gitumi mburi ifati gukuhe na gitumi yes mburi yathi kuragwo ni undu wa mehia ma mundu ungi no macokererwo ucio niguo ndondereyo na ni ugwati ni kama ugikama undu thiko ici ri ni wega kuhoya kirira no getigerera undu ciothe ni mwaiguithaniria okay kama utani ungikire kiundu kiuru ri ni waringithagio thenge na tika undu kahuthu haya then athuri aria nao makirura nao megukiuga ariko aria matwarire Muturi riu hari meguthi mathahura no aria moke mathahuranie ringi kana aciara matire na hinya wa guthahura tondu no na andu aria magukameke kiundu kingi aria moka guthahura ri kana aria maroka gutheria haha ri ni andu megikiro kia iguru thini wa hierarchy ni tariri ni ta Supreme Court riu yoka na we urari tondu aya matire na hinya kana meriri level yao ya utongoria kiama-ini ri kana council kiria-ini ri mundura munene ni muthamaki no ngituiria hindi akwa igongona riri ari do we have kings do Kikuyus have kings kaya gikoma ria thamaki mathamakaga ku ni kuria thamaki muthamaki ekete atiriri tiwe withuraga ona thamakaga ku kingdom yake iha riu kama ukwira gwa atiriri haha na ni unjitikiria ngwire with all humility atiriri na ndori shuka gatiriri jambo usilolijua ni kama no taruno weurie kingdom yo iko no ikuo it is existent taru gethi Uganda ni kuri the Buganda kingdom kikone Kikuyu kingdom mathamakaga kwa thamaki tigo ndakwira atiriri utangitonya kuri amari ndunge mamenya utangithi hari amari ri ndunge mamenya na ndunge menya hinya wao rumu ndamenya hinya wao wa makora in their own area kingdom yes na uge wao ni murito muno uthamaki ni ucio nikenda kwira riri uria makaiga Saturday ni ugathikiririo muno ni andu acio ginya cio rigwo mathite enyewe ginya cio mathiite mbere yao ri no magacoka hari no hatire andu community rokanira no uthamaki ucio unfortunately no ginya how tondu taruo niyo no maigi atiriri taruo no mahene mwerekera maigi atiriri kama ugithi kugurana kwanyu ri kwanyu kugurana guona no ginya urumiriri ugu ngiakurumirira ugu ni ukorwo na thina irua no ginya urumiririe irua riao yes we wa uthamaki ucio we wa mugikuyu gikunyo na tatu atigirwo ruthiomi tu njoroge aca ni turuaga tutiatigire kurua ni twaragia ruthiomi rwa gikuyu tondu culture andu matiri mamenya culture ni ri aspect nyingi yenyewe mena moral authority the so called athamaki mena uigirereki mitugo yao mena moral authority guthie guthinja mburi ya kuruma Muturi tareke ngwire kaundu kamau ugigira haria ugithi haria muthaiga ri ugithi gwitu githungurire heragwo ni kilomita 41 kuma hau guthie githunguri kibao kigitire gia kinya kibao kigikwirite kuria gitire gia kinya kuri muthuri wa gukuonia kwegacira ni gaka no ndari akagera kana ndakageraga ri ndu wagire ngimitigo yake timiega no ni wa gukuonia gacira kana kagire gwikatia kugera riu kitutiye tumweta kibao kiu gia gukuonia njira iria yagirire kana we ni agera kana ndageraga ri ni makerana na Ngai wake kana maundu maria bamugaria ndeori ugu nigetha riri ngeri ku understand maundu maya ni mode ndenda kunata kuelewa zaidi very good kile ngota gucokia na kiria kiratuma riri athuri makoma gayukanite kwi athuri megutora Muturi na kwi angi meguthia ati guthinja undu ucio ndirawu na njira gwika mau korona witikire na niguo kuriri athuri ani maregire kuiguana na ari angi he uria meritwo igongona tari yagire gutafanio makirega magithie mbere
na hindi athuri makwiguana ri ndu yo nacio mathire mbere mena itumi ciao kana mari ona na direge na aya nao mari ona gitumi kiao riu hindi ria athuri magakwiguana ri atongoria a ruriri makwiguana ri do you expect the followers to rurike ndakora nikio gukoragwo na riri na thamaki agongoni o mundu ni ari gikiro giake riu ndungiruta wira ule tari waku tari mugongoni ri ndungithie ku tari no you see maregete ka kiundu korona ethire niki kana kure todo atirire kama to the gatheti ya Nation. Haya thank you muno reka tugicokere tukorora gatheti ya Daily Nation. Good morning. Not rather na korora gatheti Kamau. No urona message cia ndo. Ni mundu rogo, it's unfortunate that you can go back to idol worship. Yeah. Nacio ni woni wake na no wake kuhoya mihianano na gwitikia mihianano niguo andika to the Daily Nation. Na no woni wake na niguo ndakwira woni wa mundu ri ndungimugiria mundu gwiciria na murorere wa maundu. Murorere wa maundu ni tofauti. Thegio page kiria ri kana gaitu ri kaire tu karia gaitu karetwa Chantel page 7. Page 7. Chantel ni kuranyitirwo mundu mwe wa nduthi uri urecirerio no akorwa kuruhaine no horo wa kuragwo kwa Chantel Nzembi ka miaka 8 ndageta kairitu gaitu tondu tukire aciari gaka ni kairitu gaitu gaka ni my daughter, this is my daughter. Yes riu ri mwanake umwe wa gutwarithia nduthi ri arona thimu aramioya oya thimu yo ri kumiakia ri thigari ici iramunyitukia riu akuria gitengera oria kauga mini ri okota tu simu arero aca we ri thimu eno ri ona nironeka ta yahuthangiritwo muno na we nayo one na thigari reke ngwire marauga uyu cira megutweria ginya gati kire ya muthia yaguo tondu mwikwira ukuratuka ni aragia na mutumia uria no ikana he mutumia uria wanyitire woithire na mwana uyu wa ni turamuonire mutumia ucio riu ni orethwo na ekuneanwo ni uyu withero kama ni ukuheana karugano hau ri hau mundu ni ekuneana rugano na ndakiwa tene thimu arogotire ungikona kindu thitigana nakio ona thimu yene ona njigua mundu akiuga ati ni wagutha mundu thimu town kana ukeganithia na thimu kana wathi wenderio gathimu ka second hand town please mararora ginya email international mobile equipment identity numbers ngwira gatiriri ona ngicenjia umenye andu bekaga atiri ati ukaruta thimu gateraini umenye email number koragwo na line ire yariho kugo no ngiruta line yo teri email number ni recordaga a new sim card iria yekirwo line iyo kugo ndiri ndungiura ungikenda thimu thie duka-ini no heo receipt thimu ici cia mikira ati anga mundu aronire thimu anga ki wa kwa ndimbo ka mehithitio ne onagio boss hii ni poa thimu ya ngiri 10 ukero no kwenderio ngiri 1 ugetekera ukagwa ni wagwira hatire kugwira kwi hau na tigo ona to thimu nginya indo cia second hand nyingi ta electronics ati ukaigua renderio TV ya curved inch ya EG40 kana EG55 renderio ngiri 10 riu Chantel mwikwirwo mwe thiini na kuratuika thimu ya huria thimu 51 kuri nyina wa mwana agitio ngiri 300 kana mwana wake oragu the detectives say the killers may have mistaken the 8-year-old girl for her playmate kahe uria wethagwo ati the daughter of a police officer andu amahe mundu uria mendaga no makioya karia gatariko mendaga kana kariri ka muthigari riu moragire karia gatariko no na ka muthigari riu kora ge safe riu ona ko ge safe ni kuga atiriri kono kugethagwo no ithere ni arandikire statement ithe wa ka ucio muthigari nigetha ngikohe na andu mana ana receive threats no held thigari cinyitithanagia kire icio taru angehigwa ni ndathirete ne tone ngania kugachire ngani ucio tokoro na nikio nganagia andu atire na ndanera andu Kamau tiga kuonania ciana ciaku social media kuringana na nginya wira uria urutaga ni utuma mwana wako akorwo egwati-ini munene gukira uria we ungiciria no na hitara kwirwo ta ati he mwana wako no nyende kuonania ona ni ndina mwana it's okay no taru ri mwana wako guti mundu ngimumenya oro uguo kana gagithie na ciana iria ingi your family is your private affair riu ingimuonania haria social media ri mundu unjethaga ni arigagwa nginyita ati ari ekugira mwana wako tondu aramenya mwana ucio no au no ang'ani reke tugerie gu protect ciana citu especially mwana utakinyiti miaka 18
please na niko kwihanda kwihya mwiroreri geria go protect mwana waku na njira yothe ungihota aya mangaire mwana ta ng'ombe page 10 kumbe no ugure freedom kuma wa borithi. This is my daughter. Uyu Chanteleo Nzembi is my daughter. Nĩndĩrageria gwĩciria ũhoro wa nyina tũroniete gũngena. Tũtirorire ngena haha kĩrĩra. Ati aratinda kwa DCI o rũciũ. Nĩwambĩte mathĩna marĩa mothe magũkora. Na tũrĩga atĩ nĩkũmwĩka atĩ aramwĩkĩte atĩ. Nona gwa borithi nĩgũkoragwo na biacara ithiana na mbere kuo. Cash for freedom. Ukanena kanyamũ karekio. Mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Mũgũrore erĩga kũnyitwo kũrĩa kwao Mũrang'a. Agĩtwarwo anakirekio athigoti-inĩ rĩ kĩkuo agĩtetera kĩra jaji atĩrĩrĩ niĩ ti kũra ndorire nderio nĩ ane ngiri 10 ndekio rĩu mũndũ angĩnyitwo hena borithi is in charge of that business egũcia nĩ marĩ nginya manager na director mũndũ anyitwo nĩ ngiri 10 ũkoima ũtekũmakania mehia maku nĩ marĩkũ rĩu horo ũcio ũragĩthuthurio nĩ anake akĩnoti Ndikana Kinoti igire atiriri expose ire yekirwo ni Citizen ri yari gutiri undu tocio wekekaga ati wekekaga riu rora kumbe no unyitwo na ndutoro igoti-ini urihe you buy freedom Irũngũ araiga wega muno guo atariria I did not escape your honor tondu njira mwira atiriri worire atia nikura worire from lawful custody ati unyitagwo ukiuraga akiuga no I did not I gave 10,000 shillings to the corporal who was guarding us and he gave me permission to go. Ati ni ine jigitwo federo de munyitani ndo amahitia mana. Then muthigari uria wagi gukorwa akigitira kana agitigire ati ndikora na utikoro ndathie ni aradekereria kana akaoya ciringi 10,000 nigetha ndekio. Haya kimara mari kingiri gya kuria gikanyitwo hari Icagaki endo na Icagaki kwa Icagaki 1 makenywa njohi ko kunyitwo kuhakana kurekio hatiri ndo thigari ukanyitwo rumo thigari marauga atiriri gutanjira atiriri ona mwandiki ungenyita mundu ri akwire ne ukunengera ngirigana rimwe murekie ri ndo kwigwa tempted gucioya in tondu riri ndia kwirire one of the challenges ira tuko nayo andu igera magwa borithi na tiothe na hanyitwo tiothe mundu athire gwa borithi tondu hena mundu watire kumconnect athie kuo ndathire gwa borithi tondu ni endete gutungatira andu a Kenya undu ucio ngire yatumire athie kuu ri ni mushara na ru mushara ikorwo ndunaigana uri arenda ri guoka kaundu takagwe kwota kumu challenge kana gagota kuigua ine ndirahe ngiri thate mushara na tiguo maheagwo na he mundu rahe ngiri igana ukaigwa tempted kwa ucio muthigari urorio guo no riri tutegire kumena borithi tu tondu no ithio tumahakaga koguo ni ithuĩ ri muthigari na muhakani na ni ndinaiga borithi othe ni kuri borithi ega ni kuri maabitha a borithi ega mundu uthiaga akaruta wira uria kwagiriire riu tukaheo history uria ekwirwo morite borithi Karuri police station ya Kiambu je hari eriyo July 30 last year kwirire ekwirwo 6 haya Bungoma borithi gukiura mikora kwa njira ya miuru mikora iria hardcore miruru gukira ngaita morire andu 11 haya tuthie gwitu kuria Nyandarua Ndaragwa police station kurire na kuo mikora miruru 10 na kugura moraga ni guteithiririo ni kugura maguraga freedom ni guteithiririo ni borithi no tukonio tari kura mora ni turikie nigetha tuthie university back page ya The Nation yes ni waigua ati hari andu 10 aruti a wira wa muingi hari andu 10 atatu makoragwo na fake certificates cia githomo riu ni kurathuthurio ni the Kenya National Qualifications Authority tondu kuronekanire makiria ma andu 250 civil servants ti guthoma mathomire ni kugura certificates mundu agathia kagura degree kagura nginya masters na nge matire thoni magura nginya doctorate riu turerwa atiriri angikoria murutaga nake wira Kevin thikiriria muna Joan uge detect kaundu ka Joan ihenya muno menyithia aya ruto kureya na guku hura report uge ona Njoroge kana Kamau yake ni yake ni fake ni yakugura na njuge atiriri Kamau gutire ndu ngejira wari university Kamau na gutire mundu no mundu ugaga mathomaga nake kai wagithomagira ku kawathoma wiyika you don't even have to prove at wari university tondu Kamau na professor kani ukumuria gutire mundu tari student portal student portal ikoragwo atiriri ungirikana your ID yo ID re no uthie student portal na ruta ritwa riaku na IDEX number yaku ange makauga atiriri ni ndathomeire Ruraya ndiathomeire Kenya akero good wathomeire ko South Africa uthomera Britain uthomera America ni sawa ni wega no riri kawathiaga na kina nduri passport
ona ira ukiga wagithomaga online ni ona ndwagithire ku graduate omwara ugira ati nie ndege yakwa ni kia ruraya ni kia India tuonie passport ndari nwagi uko na passport ya riria wathire kirathi ginya ku register tondu maundu mamwe no ginya wike physically ri mundu kunyitwo kuma riria wandikirwo ugucokie mbeca icio cio. Very good, very good. Au kurutete ra miaka 10 na certificate fake ugucokia mishara ya miaka 10 na wikio kamiti gutiri kindu kiuru kamau gutiri kindu kiuru na githoni kamau na ni njuragia mundu uhoro wa kuiya kigeranio kana uhoro wa kigeranio ta gukorwo atiriri no nyende gukuria kamau ungithii thibitari na tuge ino ya Kenyatta tone ya muingi wirwo kamau guthinjwo ni mundu waguire kigerio kana etikire guthinjwo ndige yao ene atia kana wirwo uguthinjwo ni mundu utari na certificate kana mundu tahetwo marwa makuonania ni waheo wira rutha rwa kuruta wira uria uragirie kuruta na nikitu korwo turi andu ehokeku githomo tikio cradle of success tutigigatirira tendo ria thomu nio successful uria wathoma rire kia thome na njira ria yagirire na kinyirie ikirire ciagirire wota na thoma ri no utonge na njira ingi no tige guka kuhenania urutagire muingi wira uru no ni tondu thomeire wira ucio na ruriri rwa Gikuyu twetekire guthoma na guthomithia ciana. Very good. Mathabu meko maronania ati Gikuyu ni turakuo horo wa githomo no huthu koguo twetekire guthoma na tuthomithie ciana citu na nituguthoma twetekire guthoma githomo ni kiega Njoroge mundu wina githomo na mundu tariri maundu cio mundu ngimahanania ni hakona na difference ni hako he tofauti yonekaga. I agree with you totally. Tarona he mundu etekania na ithui ati family is a private affair. Maundu makuma family maige indo iria ona ni kwandika gwate maundu mamwe mari wagiria gukorwo kihitha kana utegutindo gituania ni mushara uri hagwo na andu aria wendete. It is you who love them. Taru kama ujuragia mundu no agitwanikira andu aku social media ini tiga gukwira mutumia aku kana andu aku ni athakari. What else do we gain? Ni nyamu anu ndikoragwo ni stress iria jigwa ikoko ni jigwa kuko hana atikira neketo thiriri to the University of Nairobi Vice Chancellor wa kanana yegoko Professor Stephen Kiama emona waku worio Professor. Yes. Kuhana tia gutina uru ndakenda karibu sana Nyambe ngunyiti ogeni na Nyambe ngurika igwiri atiriri rito nditanjoroga wa githijire ona no njuge tumundagire kuga alamata kana alumni mundu anathomera ku alumni riu ni na ndi alumni wa riri ya University ya Nairobi ndokire kungika metagwo DPR diploma in public relations yagiriria mutaratara kwa githomo na ni njigua ngenete hindi ya University ya Nairobi gikatia nikigwetwo kuria the University of Nairobi ona ndegera maratwiro ira ngita taura direct haha nake no alumni wake wa University ya Nairobi na tukake na muno ni undu wa ritwa riu ni ritwa riega muno na ni muthia muri kwite na pride niguo ni ndakena muno ni gukuona na karibu sana na Nyambe njuri atiriri mundu agitika university don no nginya korwo na materu na korwo na njiri uguo is it a signature kana ti andu othe no kuri aria maigaga tani kumatene I can see ona ndira anticipate no kona direct jega muno na kama waka ngithe igio horo wa quality ya githomo nego kuri andu marahithania maratathi na ira ni kurai no horo muritu muno he muritu oronagirwo na no rikane the university giroti ya Nairobi no horo cio wa aciari kuiguaga mena guoya ni ndu wa university cia na mundu agathi university acio akarehagirwo mwana no nikira kwenda gukuria ni kimwe kigio horo wa university githomo kia university thiko ici nikiraruta murutwo urahota gutwarana na kiria market irenda taru mundu wa university agi graduate ni ukaikarire haha na arute wira kuma rucio atekuigwa hihi acereirwo na kindu araga kana eno nyihwa skills nikiraruta no ni gukubatara okorwo ukite university kugia na maratathi ko ni maratathi ri riu rigithia ugathio kirathi ugacoka ukauma ugathi maundu mangi ukurikia utamenyete maundu maria magire gukorwo no ngikorwo toria uigirite uri murimi uigirite fiu utari nuthu ni ugutwika uri wenda gutwika nigetha riu uthi ugatungate
koguo no githomithagia mundu no mukinya mundu ucio korwo na initiative yake ukorwo ndu ucio ni awendete no kinya akorwo awendete no ikorwo kite kuona maratathi akuona maratathi akorwo na moi athi agacaria wira maratathi no ndari kindu ikiri kiongo asante reke tugukungwire tukuria atiriri professor kwanyu ni kugu guciarirwo Karima kule Othaya kabisa karibu sana reke ngwe kanya ugeithia andu akarima nigetha njoke ndimutigana Kamau Akangethe andu Akarima othe ndamugeithia inyuothe kamera kuhiriria no ino yukite andu Akarima ndamugeithia inyuothe mugikorwo haha tugitereta kiroko giki asante sana mwathani murathime asante sana thank you muno no akienda no twi nake kana no Kamau Akangethe me nake me ukorwo na Professor Stephen Kiama uria ni Vice Chancellor wa University of Nairobi na ni idara ya igire ngicokereria tukokira rohoro wa thina wa marungo murimo ya marungo na tukona ndagitari Betty Kariuki ukorwo na kiuria kana woni kuri ageni acio eriri ndukenje gugitumana namba ya SMS kuthini wa studio 22488 tugucokereria Kamau Akangethe na Professor nigetha makiari horo wa githomo good select